Mafundi ma ruhonge rwa waki wa barabara mari mihango-ini ya guthondeka gicigo kia bara mwena wa Makenji kaunti-ini ya Murang'a haria mutino uri uroragire gavana wa Nyeri Wahome Gakuru urahanikiire. Ginyanagia na riu andu no marekinyia ho kwiyonera angi magietha mundu ungi macokeria kiuria kioria kurathire na mbere. Ruhonge rwa waki wa barabara rwikirite rugika rwa cuma kugitira ahuthiri a bara ino na cuma io iraringwo ni ngari ya gavana. Mutino uyu niguo utumite kugia na ciuria nyingi ciegie bata wa gwikira ngika ici. Kwaria ma ni kuriukia ndereti iciegie. Riri tirita ria mbere mutino toyo wanahanika guku bururi-ini ni amu mweri-ini wa kenda andu eri ni makuire mutino-ini o toyo barabara-ini ya Southern Bypass mwena wa Kikuyu. Brother yakwa ni magire na mutino haha Southern Bypass haha Thogoto na oguo cuma iraingirite ngari ya gavana wa Nyeri noguo onake my brother mekirwo. Na thutha ucio ruhonge rwa KENHA rugicokia cuma icio o uria ciari ona thengia wa gukorwo ni handu hainamu. After mutino ucio hatiri undu KENHA yokire agicokia cuma o uguo iri o uguo yari noguo mokire magicokia koguo no ihitia mathire na mbere na gucokera. Ona gutuika ruhonge rwa waki wa barabara KENHA rurakinyiriria ati barabara cia bururi-ini ni ciakitwo na gikiro kia iguru. Mabururi-ini mangi cuma ici ciekiragwo na njira itiganite. Mabururi-ini mamwe cithondeketwo uu ati ngari ingiringa cuma ici ndingiturikania no icokire na bara. Ruhonge rwa guthaitira ugitiri barabara-ini NTSA ni rwitikiritie ati ni hari na kawathe na ruroiga he bata kihonia kia na ihenya gicario. From what we have seen from that accident, I think it is time we started looking at what is the alternative available technology. And as challenges come by, that is why we innovate to check what is available, what is better than the existing arrangement. Thirikari ni hinyiriirie ati barabara nyingi guku bururi-ini ni ikinyairie gikiro kiria kiagirire. Undu wa kuririkana ni ati wuigiririki hindi ciothe barabara-ini ndurarugamira hari mundu umwe no hindi ni mundu wothe urahuthira barabara. Ngiribotera Inooro TV ndi gicigo-ini kia Makenji kaunti-ini ya Murang'a, rietwa riakwa ni Wambui wa Macharia.